Pode que ele põe na minha sereia. Cai! No olho! Atirou no olho! Eco! No! Eco! Leviê! Jogona! Gũtirĩ ũru ĩ mũnyamũ ũcio rĩ mwendie mita ithatũ mita ithatũ na nuthu niĩ ciakwa nĩ ngiri magana merĩ broti tũtikwendia tarĩ kũheana nĩ he hĩndĩ ciumaga nginya magana merĩ andũ makarega kũgũra ĩni rĩrĩa kĩrĩa ciathi igũrũ rĩ price yathi igũrũ na gwakũra rĩ ũgĩthaithĩra andũ broti nĩkĩ Sawa sawa, ta reke nyambe njarie na customer wĩ haha nĩ ngũkwarĩria. Rĩu rĩ. Customer, niĩ nduĩkĩte customer. Ngai, biacara ĩkĩingĩrĩte mũtwe wakwa ngona ta wĩ customer. Nginya gĩtanda-inĩ no thogora tũkũthogorana. Ahia, by the way. Rĩu rĩ, nĩ wagĩtinda wega. Ndatinda wega, rĩu ũikarangaga atĩa? Ũrenda gũkoma ũguo ta mũndũ wa nduthi? Rĩu rĩ, niĩ ũrĩa menyerete gũkoma ũguo ta andũ wa nduthi, nĩgetha rũcinĩ ngĩrwo he handũ ndĩrokĩra. Ndigũtinda atĩa ngangĩkwĩra ũnjagĩrĩre maĩ ngwateria shower niĩ ndĩ mũndũ wĩna indo ciake na indo itiethagwo oro ũguo nĩ ũgakoma na nguo nĩgetha ona rĩrĩa wetwo ũgeka atĩa nĩ kũhiũka nĩ tũtige mabicano tondũ nĩ ndĩraroka tene weruta nguo ici niĩ ndiraruta niĩ nyendaga gũkoma na nguo nĩgetha rũcinĩ ngĩrwo nĩ he kawĩra kaima nĩ kuma njĩkĩte atĩa njomokete na nĩ tũkome wiara wa king cup na nĩ tũkome A couple that works. A couple that works together sleeps together. Makuo maya ni makena tika faita ngiumire mwena uri uki. Ruta makuo maya. Ye digo kama hapo. Ona koro ti uguo hingura ke hingo kimwe. Ni ana ruti. Teka atiriri. Otiga ni. Mosene. Ne to ko to ri na jogo nai. Kraya tiga atia. Tũcaine agreement hatirĩ na thĩna nĩ ngũroka tene sawa sawa teka atĩrĩrĩ ta ndehera taira ĩyo yakwa ndarenjĩkĩrĩte ndauma rũcinĩ no gũthiĩ thiĩte ndehera taira arĩa rĩu ti nguo cia nduthi ti thimũ rĩu ningĩ nĩ tai ndehera tai yakwa harĩa ndarenjire na tai ndĩrenda akome na tai korwo ndakoma na tai to kũnguna mũno hatirĩ na thĩna nĩ ngũroka gwĩkĩra rũcinĩ Neki, wetuaga atĩa waigua ndũgũkoma ndũikare ndũikare biara wa king kapo indoka ciethagwo oro ũguo Nekio wajikiri? Owe pia ujikiri yekewe. Wajikiri yoko ina miya sere. Kai! No hoyo! Wajiri no hoyo! Eko! No! Eko! Neniye! Kio laki nekio reka koko? Nekio la huburiye we! No! Tabote! Kona etana aguosyo de tarde fayaduzi. Nekio reka kore le wako! Kwa na yaje kiyate ya we! Nekio reka kore le wako! Heke ya kiyade he! Wene wewe to hoyo! Nekei tara komana thani ndaigwa na guko ngitindiko ngitindiko na ithurai ithe kumbe ni yo adindika ni undu wa giki koma thekie wira wa kwathie uriku uria wa ndehe mewe toyo ne muragu ate ajire ne raigwa heho araigwa heho ni ndeha wa uge komire ndina muregeti tebe na muregeti ndiraigwa no na ni ndu ndiraigwa digo komana thana ndakuya wega ndirenda gukomana tai niyo na ndiraigwa ni muthuri uko koma nginya na jacket Goko ni goko. Kala we washi mani. Goko ni goko. Why ti ageti woka toro? No, goko ni goko. Poti ike viyo. Kwaagi wako kwa wako. Kwaagi wako kwa wako. Wako tali yari. Dukambu wana geto oge. We, agito kwa wane gura igiri ate. Oko hikyo ni aduri yare. Dige. Nesa oki wane wake mwada gozi mudi nako. Motire kwa dutura adi. Dako wane hewa. Oma kana ume. Ha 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 ha
Thank you.